Nereta na riketio ni murutani munene thukuru ini wa muthingi wa Gathanje na Daniel Ore Msungu akiuria ciari kugia na wigiririki wa ciana ciao kwa ihinda ria kiumia kimwe kiria megukorwo mari mishini akiuga mwaka muthiru ciana ni ciacokire mathukuru ini ikirukite kimitugo. Ritana rere nirenyite to baruni atogoria matogoretio ni mubuge wa githungurikago wa Lydia rodo mwena ashiari aria morotete ashiari amwe ni gukorwo matirigite ciana ciao kidiria turaikarire na ciana mwaka umwe mucie ni turonire roro nene muno ikoragwo gi playo ni mwarimo tondu ciana ni iracenjirie mitugo muno ona guku no igwa kwina ciana cikinya ciranyua thigara no riu horo ucio wothe ni uthirite na kugu ni nguhoya ciari muno ihinda rĩrĩ ciana ciainũka rĩa kiumia kĩmwe makorwo makĩrora ciana kwĩna ũgwati tũtangĩhĩta ithuĩ tũrĩa aciari tũhĩte tũcoke tũrehere arimũ nao arimũ as trainers mama train na mamonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ciana citũ nĩ ikũra no tuone thikũ icio kaĩ cinyinyi mũno but thikũ icio no cisave mũtũrĩre wa mwana wa mũndũ kana cithũkie mũtũrĩre wa mwana wa mũndũ. Maretie ũũ hĩndĩ ya kũrugũrio kwa gũthondekwo werũ kwa irathi na wabici ya arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gathanje ũndũ ũrĩa aciari na arutani matũgĩirie na njĩra nene makiuga thukuru ũyũ nĩ ũrakoretwo ũtiganĩirio kwa ihinda iraya. Nĩ ĩrarĩ njũru tondũ na ciana kuma cia class 1 na class 2 matingĩrahotire gwĩthambĩria nĩ tondũ tũrarĩ na marima kwoguo mwana ona arainũkaga hana ndoro. Gũtirarĩ ndirica, gũtirarĩ mĩrango. Kwĩna kũndũ mabati mararĩ mathũkanu mũno na mũngĩrora no mwone kinya kwĩna kũndũ twĩkĩrĩte mabati merũ. Akorwo nĩ gũkũ nja kũrarĩ na ndoro mũno, ciana cirakoragwo ihana tarĩ mũgũnda ciathiĩ. Na ũhoro wa drainage nĩ twathondekire tondũ na ũngĩrora kinya irathi thĩiniĩ nĩ twĩkĩrĩte kinya tiles. Maugĩte rĩu marĩ na mwĩhoko mathomo nĩ megũkorwo makĩgacĩra na njĩra nene thukuru-inĩ ũyũ. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.